Waki wa ndemi ya Karemeno gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo atanyĩtwo gũtuĩka kĩguni kũrĩ mũingĩ wa gũkũ ũndũ ũmwe na Nairobi na njĩra ya kũnyotora Kenya na maĩ matheru. Ene mĩgũnda mwena ũyũ nao makĩgunĩka na kwendia mĩgũnda yao wega gwĩ thirikari mathame. Rĩu nĩ mĩaka ĩna kuma rĩrĩa mũingĩ wa matũra ma Gĩthanga na Ngũrwe-inĩ mahothire mĩgũnda yao ndemu ĩno yakwo, na marauga handũ ha kũgunĩka makoretwo makĩnyamarĩka amu matirĩ marĩhwo ngarama ya mĩgũnda yao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathiĩ na mbere na gũikara ũgwati-inĩ wa kũgwa ndemu-inĩ ĩno marĩ ahoi. Andũ aitũ nĩ marwarire matũra mathibitarĩ na gũthũkia mũno, gũtikĩrĩ mũndũ wĩna mbia cia kũrĩha thibitarĩ. Tũrona thirikari tũtiganĩirie na njĩra nene mũno, toti andũ aingĩ maheanĩte indo ici ciao tũhũ thĩinĩ wa Kenya. Hatirĩ handũ ũngĩheo kĩndũ tũhũ ũtathiginĩire. Ona gũtuĩka arũ nao kuma matũra mangĩ nĩ marĩhirwo na magĩthama, aikari makoretwo macingimanĩirwo megwĩka atĩa amu mageria mao ma gwĩtia kĩrĩa gĩkĩao makoretwo makĩringa ihiga, o mũthenya makĩheo ndũmĩrĩri itiganĩte nĩ thirikari. Magĩtwĩra atĩ nĩ megũtũrĩha thutha wa mweri ũmwe, no ciĩranĩro icio itiahingirio nĩ tondũ matwĩrĩire atĩ tũtingĩikara ciumia igĩrĩ tũtonete mbeca, na rĩu mokire makĩhanda bacon na magĩthiĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũiguaga maragia, gũtirĩ mĩcemanio twĩtagwo, tũtirĩ ũndũ tũiguaga, koguo ithuĩ tũtũrĩte nduma-inĩ, tũtirĩ ũndũ tũmenyaga. Thĩna wa twĩna guo ihinda rĩrĩ tũtirĩ twakorwo naguo tene na tene. Maĩ mokire gũtũrehera thĩna mũingĩ mũno gũkũ, tondũ ona korwo nĩ twamenyaga ũndũ nĩ tũngĩaũbingĩte, tondũ rĩu nĩ mokire magĩtũhenia. Rĩu ningĩ kwaca macokete makahĩte mũno, rĩu ningĩ magagĩũka makauga atĩ ningĩ nĩ gũtara, magatara, matirakũhe photocopy, matirakuonia nĩkĩ watarirwo kana nĩkĩ, magacoka magoka ningĩ makahanda bacon. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, ketarĩ na mbeca makorwo nĩ mbia maretha na Karemeno Dam, makorwo nĩ maretha mbeca na ithuĩ. Mũingĩ ũno ũrĩa ũtarĩ makana gwaka mĩgũnda-inĩ ĩno thutha wa kũneana taitũ ciayo, maugĩte makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu nene. Ĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Athiĩ Rĩera Mataga ndemu ĩno ũkiuga aingĩ ao makoretwo na ndũgamo cia mĩgũnda ĩrĩa itũmĩte mage gũkinyĩrwo nĩ mbeca ciao. Thĩinĩ wa ũrĩa matwĩra atĩ maratara mita square ngangĩhot ũrarĩhwo na mbeca irĩkũ? Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo haha nĩ gũkorwo twĩna ng'aragu nene mũno, tondũ rĩu ona ũngĩrora rĩu gũkũ taitũ tarĩrĩ gũtirĩ kũndũ kũronania kũngĩrĩmwo, tondũ rĩu ona twĩna kĩeta, rĩu hĩndĩ ĩrĩa marokĩra nĩ marekerie bacon, rĩu ona ũngĩciria atĩ ona kũrĩma develop kũndũ ta gũkũ ndũngĩhota, tondũ rĩu ndũreciria atĩ any time no ĩrwo ehera. Kũrũmĩrĩra kĩgirĩko kĩa mũingĩ ũyũ, mũmbunge wa Elijah Njoroge Kũrũria arauga nĩ egũtongoria mbunge gũtitimũra minista wa maĩ bũrũri-inĩ, ũrĩa orotete nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka na gwathĩkĩra watho wa mũtongoria wa bũrũri. Tũrakarĩte mũno nĩ minista wa maĩ na ministry yake yothe na department ciake ciothe, tondũ gũtirĩ ũndũ ciratwĩkĩra thĩinĩ wa Gatũndũ North constituency. Citiraigua wananchi na itiraigua President William Ruto eka Mwangi Gatũndũ North okire na agĩatha na akiuga andũ a Karemeno Dam marĩhwo nginyagia ũmũthĩ mwaka nĩ mũthiru na matirĩ marĩhwo. Kũrũria ugĩte ministry ya maĩ nĩyo ĩtakoretwo ĩkinyia mbeca cia ene mĩgũnda kũrĩ rũhonge rwa kũmarĩha, akiuga ihinda nĩ ikinyu arĩa magondereire wĩra-inĩ wao mehere mũingĩ ũtige gũthĩnĩka. Kena kuma rĩrĩa mũingĩ wa gũkũ waneanire mĩgũnda yao ndemu ĩno yakwo, mĩaka ĩrĩa matarĩirie ĩkoretwo ya kĩgirĩko na maithori, magĩthiĩ na mbere na gũtanya ũndũ mwerũ nĩ ũgwĩkĩka marĩhwo mathame. Kuma ndemu-inĩ ya Karemeno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.